Unajua nitakuja kuku. Maya nĩ matonyo ma mwanya ma kĩmathai. Binish Macuka na Thimbũ ikĩonania ũthaka na ũgemu wa amemba rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa kwa mĩaka mĩingĩ rũkoretwo rwĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi bũrũri-inĩ kumana na ũhĩmbĩria wa ũndũire. Ici nacio nĩ ndũma, ngwacĩ na marigũ ma mũtore, ũcũrũ wa mũkio, nyũngũ na mĩkwa nacio ikĩonania hinya wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Nĩ hĩndĩ ya monanio ma ũndũire gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici cierĩ Akenya morĩtio kũrĩmĩra thayũ na mũingĩ gwĩkĩrĩra kũrutithania wĩra nĩguo mahote gwĩkũria. Maisha zamani hatukuwa tunasikilizana sana. Unaona tu mkikutana na Kikuyu si sawa, hampendani. Tunakaa tu Kikuyu tu, unakaa ukimuona, hata ukimuona kama ni mnyama. Nĩngenete mũno gũka thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitithania Gĩkũyũ gitũ na Maathai na community iria ciothe iraikara matũra maya ma Ndeiya na Gĩkũyũ nĩgetha tukaragia na mũgambo ũmwe na nĩgetha tugakoragwo na ũndũ tũgwĩtĩĩra handũ hatarĩ mbara. Wa mbere nĩ kuga atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtagwo kũnyitana nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno, na andũ rĩrĩa manyitanĩte nĩo matũragia bũrũri. Bũrũri ndũngĩhota kwĩikaria na rũrĩrĩ rũmwe. Andũ nĩ mendane na tũnyitane wega, makĩria ihinda rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ, twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Anyiti itemi arĩa magomithanĩtie ndũrĩrĩ ici mũhaka-inĩ wa Kiambu na Kajiado makiuga igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ndũrĩrĩ ici gũkanĩrĩra makĩria kumana na ũici wa mahiũ. Tondũ nĩ kũrakoragwo na ũhoro wa ng'ombe ĩcikaywo igathiĩ mwena wa Ũkabi na Ũgĩkũyũ gĩkenda gũthiĩ kũ-counter attack kana kũ-revenge. Rĩu macira mau makarehe nemĩtĩ. Na rĩu rĩrĩa twahotire kwanjĩrĩria ndeto ĩno ya culture ĩgĩtũteithĩrĩria mũno tondũ rĩu ĩnĩ tugaga atĩrĩ slogan ĩrĩa tũtongoragia twĩke culture ĩrĩa ĩtegũkorwo na harm to our neighbor. Ũguo rĩrĩa tũramĩka rĩ gũtikoragwo twendaga gũthengia ndeto ta icio cia ũici wa ng'ombe nĩguo atũgiaga mũno back in na kuma twamĩanjia back in 2019 2020 kumagia hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twakorwo na ũici ũcio. Ciana ithomaga hamwe, aciari mathĩna mao no mamwe, koguo tũmahandũraga ũndũ ũmwe, koguo activities ta ici nĩ iteithagia mũno kũrehe andũ hamwe. Project ĩno nĩ ĩikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno na tũĩ peace nĩ kĩndũ long term and it's not just absence of conflict. Koguo andũ aya moyaine rĩ ona kũngĩthiĩ atĩa matingĩrũa tondũ andũ nĩ kũhenio mahenagia atĩ aya nĩ mararĩa indo cianyu, no andũ aya tondũ nĩ moyaine rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma marũe. Ũhoro ũcio wa kũnyitana wĩna bata mũno, ũhoro wa kũhunjia ũhoro wĩgiĩ thayũ wĩna bata mũno na mũno makĩria hĩndĩ ĩno tũrathiĩ ithurano-inĩ, tondũ nĩ tũĩ ngahĩha no ciumĩre kũringana na ũrĩa andũ magũthiĩ makĩrũagĩra itĩ ici cia ũteti. Nĩ kũrehe maũndũ kĩndũ gĩtagwo peace, tondũ nĩ handũ hena thayũ nĩguo ũtũmaga kũgĩe na maendeleo. Gũtarĩ thayũ gũtingĩgĩa maendeleo. Rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa YAD nĩruo rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ici mwena ũyũ. Ũmũthĩ ikari kuma mĩena yerĩ magĩkenanĩra kũhetũkĩra nyĩmbo, kũrĩanĩra na gũcenjania ũndũire ũtiganĩte itemi-inĩ rĩa kũrĩmĩra thayũ. Na tondũ mũndũ mũkabi ndangĩaga thakame, aya othe makanyitanĩra tarĩ na ariũ a nyina ũmwe kuga nĩ megũikarania. Nĩ igongona rĩnyitithanĩtie ndũrĩrĩ icio na makĩria Akenya makĩũrio kũrĩmĩra thayũ mbere na thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Kuma itũra-inĩ rĩa Ndeiya Ng'ombe mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kajiado na Kiambu, gĩtagwo Mathiĩ Ndung'u wa Mbũgua.